Francis Muya wa Njoroge, munini wa cibũ wa Mwea ya Gatũndũ, niwe uratihirio makiria ruo rwa nguraro cia gutemwo mutwe na guoko gwake kuorĩo rũgĩtarĩria moritũ ma wĩra wa cibũ. Rĩu mokire na mabanga magũtha mũtwe wa haha ngĩgitĩra haha ndagũthũkĩrwo kĩromo nĩ kĩohe nĩ gĩatumwo. Rĩu niĩ ngĩgitĩra ũguo mahũra mũtwe ũngĩ na haha thutha ndagwa ũcio ũngĩ kana banga ndema ndĩna deep cut nene mũno. Macibũ maya James Kamami wa mwena wa Mang'u, Muya wa Njũgũna wa Mwea, Thamweri Kamau wa Mũkũrwe na Joseph Kuria wa Mĩtero kũratuĩka atĩ maramũkĩrire riboti cia atĩ mũndũ ũrĩa wendagia bangi icigo-inĩ iria marũgamĩrĩire ararĩ nayo nyũmba na marambĩrĩria birigiceni ya gwethana nake. Nĩguo mwĩkũĩrwo ndakore, marahanyũkia birigiceni ĩyo na maramũhithũkĩra matarĩ na maobithaa a borithi, maramũikia ngono na marahithũkia kiro 5 cia bangi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũrega kũnyitwo rĩ, na ithuĩ nĩguo twambĩrĩirie rĩu kũng'ang'ana twambĩrĩirie kũng'ang'ana nake nĩguo kĩrĩa ariũ acio a nyina moima rĩu ithuĩ twĩthĩ na tũnyitĩte ũũ tũrageria kũmuoha bengi nĩguo mambĩrĩirie gũtũhũra na mabanga na thimũ moima nacio na mĩtĩ mĩraihu. Marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Igegania kũrĩa maramũkĩrire ũteithio wa naihenya mbere ya matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ nene ya Gatũndũ kwamũkĩra ũrigitani makĩria. No ndoneka handĩ na fracture rĩu ndamba kuohwo wiki 3 nĩgũcoka njoke njĩkĩrwo cuma nderwo nĩngĩkĩrwo cuma. Twarĩkia kũrũa na mbara ya njohi andũ aya nini nĩtamacokereire mwena-inĩ wa bangi nĩ maranyua bangi mũno. Rĩu koguo rĩ ona wendia wa bangi nĩ ũthiĩte ũguo ũkahana nĩ ũrongerereka ũrĩa njohi ĩnyihĩte na ũkĩrĩa no tũrageria kũhũrana na no tũkũhota. Tutawasaka na tutawakamata na tutahakikisha kwamba sheria imechukua mkondo yake. Pia hii sio msako ya siku hii ya leo peke yake. Kwanza vile wamefanya hivyo ndio wametupatia nguvu. Tutawatafuta, tutawasaka na tutahakikisha kwamba pombe haramu maneno ya bangi imeangalimizwa katika Gatondo South. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩracora mbica ya moritũ marĩa mageragĩrwo nĩ macibũ wĩra-inĩ wao wa gũkinyithia watho thĩ. Gũkĩrĩkana atĩ macibũ maingĩ maikaraga na hahũ nĩ gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ andũ arĩa matarakenio nĩ ũrĩa mararuta wĩra, aingĩ ao makĩrĩkana atĩ marahonia nguraro ta ici makirĩte. Ekwĩrwo nĩ marĩkĩtie kũra na macibũ maroiga atĩ maretharire na bengo na iraũni ciao na mĩbango ya gwethana nao nĩ yambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.